itaithorithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njomo ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre rĩ hinya wa nguyo na kanua-inĩ kangatia watahia-inĩ cia mbogo ũnyamũkĩrie memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku gĩgũkumagĩria ciũngano-inĩ cia irĩndĩ. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngwĩraga moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndagayanaga ũgoci na mũndũ na ndaigananagio na mũndũ na Ngai witũ ndaremagwo. Ndaugaga reke thiĩ njũke, ndaugaga we thiĩ ũhũrĩre thimũ, ndaugaga reke nĩngũkũrorera. Aca, Ngai witũ nĩ ahotaga mothe marĩa tũkoragwo tũtikithĩtio nĩ ũrĩa mũru, agoka agatwaũra tũkahũthĩrio mĩrigo yothe nĩ tondũ wa thakame ya Mwathani Jesũ. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũshare na ũgatũraikĩra na ũgatũsubscribe-ĩra. Ngai witũ akũrathime mũno. We ũtwandĩkagĩra thamanji hau thĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega tũkũrehagĩra twĩna mũtungatĩri Josiah. Ngai witũ akũrathime mũno na no ndathimithia arĩa othe makoretwo magĩtũrũmĩrĩra twĩna mũtungatĩri Josiah, arĩa othe makoretwo makĩhũrĩra thimũ makiuga atĩ no mende mũtungatĩri Josiah oke na oke rĩngĩ na rĩngĩ. Hena mũtumia wĩho mũrata wakwa wĩ kũrĩa Finland, nĩ atũrũmagĩrĩra mũno na mũtungatĩri Josiah na akauga mũtungatĩri Josiah aheanaga gospel pure. Amen. Pure. Amen. No athikĩrĩria. Na agakĩyũria kana no ĩtuĩke program nigetha ũhoro ũyũ tũkaũheanaga kaingĩ. Na nokĩo twĩna mũtungatĩri ũmũthĩ na mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno. Amen. Ta rĩu tũtirabangĩte ndakũhũrĩra hi na hi. Yes. Na no wega kwaragia ma sometimes nĩguo tondũ ũkĩrĩ o mũndũ wĩ busy kivyako na ndinagũtĩkĩra advantage nĩ tondũ wa ciugo wanjĩrire ũngĩkahũrĩra thimũ atĩ so long as nĩ ũhoro wa Ngai tũroka kũheana nĩ ngoka. Ũguo we ũndekere no kuona nyonire nĩ wega ngũhũrĩre thimũ na ndiuma na thirĩ wa atĩ no ũhe ihinda rĩngĩ no wakĩnjĩra nduma na ũhoro mũhiũ harĩa ũgũthiaga no ũke twambe tũheane ũhoro ũcoke ũthiĩ. Ngai akũrathime. Amen. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Amen. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai nĩ arĩtũhingagĩria kana nĩ arĩkũhingagĩria maũndũ marĩa we wĩtarĩte. Amen. Marĩa wĩtarĩte. Ngai witũ arokũhingĩria ũguo wĩtarĩte. Amen. Nĩ tondũ mũndũ etaraga maũndũ nginya ma future. Yes. Tiga rĩu gwĩciria nĩ kũrĩ gwĩciria. Gwĩciria nĩ wĩciragia na ũhoro ũcio ũkĩriganĩrwo. Kwĩna gwĩciria na gwĩtara. Gwĩtara no kuo kwĩrirĩria. Aca. Nĩ kũrĩ gwĩtara. Wĩtaraga maũndũ ma future nginya mĩaka ĩrĩa ĩgoka. Ũcio nĩ ũndũ ũtariganagĩra. Nĩ ta ũndũ mwandĩke kĩhengere-inĩ. Meciria nĩ ũndũ ũngĩciria thaa ici na wĩricũkwo kana ũriganĩre. Nakuo kwĩrirĩria nĩ merire nĩ mwĩrĩ ti meciria, nĩ mwĩrĩ wĩriragĩria. Angorwo nĩ ndatarĩria wega hihi ndiũĩ. Ngai witũ akũrathime. Amen. Karibu sana. Amen. Nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya na kũria andũ aya nĩ aku. Na rĩrĩa waikara mũno mahũta nĩwe marĩ mbũrĩmaga. Nĩguo. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ hana irio. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ gĩtagwo mũgate. Nĩ tũrĩaga tũkahũna. Tene twĩciara twarigĩrwo kaĩ mũgate ũrĩ kĩgayo thaa cigana. No rĩrĩa twagimarire tũkĩmenya nĩ mũgate wa kĩroho wa muoyo na nĩ makũhĩ hĩndĩ mũndũ aũhũtagĩra ũkaũmeragĩria mata. Rĩu nĩ ngwenda ũmageithie nĩgetha ũtwĩre kana ũmũthĩ ũratũhe kahake kana nĩ mbathũro kana nĩ kĩhĩndĩ andũ mathũgũnye. Na niĩ neke ngũgeithia ũguo cia mbũri nĩ hiana cio cia andũ nĩ ũguo. Nĩ ũhoro wa ma. Na tuge ainĩrwo mũthamaki. Ainĩrwo Jesũ. Amina. Amen. Arata aitũ nĩ twamageithia mũno ndĩnyihĩtie mũno. Amen. Ngĩenda kũmera nĩ andũ a bata na marathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona na nĩ ndakena nĩ kuona Ngai no arakũmenyerera na no aragwĩka maũndũ mega.
gutire kindu kibata ta gucagura gutungata Ngai ona ni maandiko maigite ati ni wega kwiririria gutungata Ngai na ni kindu kibata gucagura gutungata Ngai ona okorwo utungata ni uri mathina maguo gutire kindu kiega ta kiu tondu Jehova egukuriithia guku thi na waima guku thi ugathamaka ringi koguo no ngene muno na ni ngenaga muno tunyitaniire na arata aya aitu tugitungata Ngai twi hamwe koguo nguga marathimwo ni Ngai mekwo maundu mega na ni twagiuka ni undu wa uhoro uyu mwega amen onawe Ngai akurathime amen na wina riri wa baba amen no achoka wa thakara muno wa machi gachati ni na kamufuto ga kiratu ni kana producer ni ona kiratu kira kiha ni urakioya ungara mundu ngi ucio ni mutheru undu ucio niguo ni mutheru na ni njui ucio ni unduire waku tamenya tondu ndigikuwi miaka 10 ni nyendete gucaina ni wendete ndigiro utheru ni kerehe Ngai riu no nginya ugaikara wi mutheru ni uhoro wa ma nigetha ona andu aria marakuona ri ukimera Ngai ni aturanagia makamenya na kweri ona makerutana no ngigiuka ohana kuiguirwo thari mekwamba gukwira ndukiambe wiyoere mundu angara mathina ni maingi mwana waku ona he muthuri wa turia twina James atiriri tuthiite kwendia kaseti kore kaseti that was back in 1997 98 gari-ini ndio gari cietagwo muco icio ciarĩ kuo James akimutwarira kaseti tondu James ni andu aria mathiaga ukiedia kaseti uramba kuhunjia riu nginya mundu uyu ni anogire jamu-ini riu muthuri ucio amuririe mwanake ni nawe urabatara Ngai hindi iyo na thigara muthuri ucio ini gikari-ini ni basa James ero ramwirire ni ni ndirabatara Ngai aheirwo igana na akirwo ona kaseti iyo no ndakuhe igana ria kweo na roigo ndarakua kaseti amwirire igana riri kena ndikwenda kaseti uthiwenderie mundu uguo ri turakwatire ni maimatha na kaundu kau niturakaririe hindi ngina na ino turaria nake uhoro ucio ni mutungatiri Shama I think kindu ta nguo ici wonaga cia kwihumba iheanagwo ni Ngai na gukorwo wina nguo imwe igiri kana ithatu ni kiama kia Ngai kinene muno ona thabuni na mutu wa kuria thank you Holy Spirit of God ndakwira witikie kana urege ungiona ati urekera shati umuthi ingi rucio gata ati mweri uthirage utare wacokera shati ona tiga mweri tondu kukiri mundu uhuraga kamwe mundu wina turi twa gucenjia agacokagiria Ngai ngatho tondu kuri mundu utari otherwise Ngai akurathime karibu sana ni njui ndwagite mugate ungituhe riu twi haha nigetha utuhe riu ri rimwe ni nyamba kuhoteka muno ni Ngai ni tondu gwi gathabari tutwaranite na Ngai na gwi kundu Ngai andutite na ringi ni ngeragia gwiciria wendo ucio muingi uguo Ngai anyonagia ri niki gitumi ndiuka ni uri weka ithabu kuona atiriri tiuri ati wi mwega no ni uratara wendo wa Ngai ukona wendo ni unenehire muno ona nduri na thogora ungithogoreka tondu ni waneneha muno wendo uyu Ngai agakugira na ku agakuribariba agakuiga ningi ruo rugagutwara uguo ningi agakuoya akakuribariba agakuiga ningi agagwakirira miako miene na yumaga ruhuho nigetha urugame wega uture gwake nigetha akuhuthire tondu ni arenda kwigocithia nawe na ni arenda ngumo njega thiini wa muturire waku riu Ngai ri ni atugegagia muno na Ngai ni ahotaga muno tari waria uhoro wa nguo ndeciria muno hakiri ciakwa ciathie muno ndaiga atiriri nikio ringi wonaga mundu ni aroya time yake agathi kuona andu aria matari na irio na ni njuri wika ukamatwarira mitu na riu indi wagweta nguo ndeciria uhoro wa gutwarira andu acio irio tondu ni maranjirite mena ngaragu na ndeciria ni ngubanga Friday wengi tigeno yukite tiga this week iwengi Ngai andeithie ngamatwarira mitu na kiria kingi Ngai angituhe ni wega ukatwira ni wega uguo wanirira nigetha mundu ngikorwo akigua ri amenye mutungatiri Josiah tiga Friday no iwengi
andu aria mena thina na ng'aragu muthuri ni ekagwo nginya atumia aria akuru na athuri aria akuru agathi kumahe gia kuria ungikorwo wina igana tu ringigura mutu kamuhuko kau kana uria wa guthima kiro nikio tuheanaga namba ya mutungatiri na ni wega gwiko kwende turamatwarire madagitari mathimo tondu mena pressure reke ngwire andu ni mekwenda tumathie Ngai na ugi na ni ndinaiga andu matimathagia Ngai tondu ndanakorwo kumathia-ini Ngai na ni ukuri handu ndireririe andu ndiramera ma ndikwenda kuga maya Ngai makorwo mahoya niwo matua andu millionaire ni ngiri millionaire tondu ni kuma rira ndahonokire standard 3 ni ndayuririo na roho wa mahoya ndanahoya ndiumite kuria ona thiku itangitarika Ngai gadigutaririra na ndikugweta ni thiku cigana guikara ite-kuria nginya aria ngaigua piu mwiri wakwa nuorwo ni hinya ngahoya nginya mamitu anjirage ni akunjitira andu nigetha njitikire kuria no ndireiguithio hoe na ni undu fane ni ndiakomaga uriri ndakomaga ngoni-ini ya makongo na nyumba itu yari ya ndoro na gutiari gukoroge kawaida na niyo twarereirwo niguo turerete na nie ndamitagire ngoni yo ndaiguaga o hwaini ndamitagiriria mai nigetha ndugakome na ndiu niki kianjiraga no nginya ngiamitiria mai hwaini ngome riu hau ndare ngihoya na ni ndokiri uguo ngigithoma ngikirikia primary ngigithia haria ndakinyirie secondary ngicoka ngiuka Nairobi na ngiuka ngiambiriria kanitha na ndathirio na mbere na kuhoya karura ndimithiete muno ngongu ngamithie muno ona turaragia na pastor ngiwetagwo Pastor Karanja kanjira ni okorwo gwi kigongona kiabundithirie kuhoya ni kia Pastor Josiah na ndiramwira mahoya mau nimo ona umuthi turiagira no ndirenda kuga atiriri gwi kumathia Ngai no na kumathia Ngai na kiumururumo no ni kuri kumathia Ngai na ugi na riu ni hau niho ndirenda kurehe andu tondu riri mahoya mau ti moru kuhoya muno na guthaitha Ngai ona kumumathia maine na kuria kungi gutikuru no tamenya no mathie Ngai uguo no rimeni ona gukorwo na thina wi no rimu waku na ni ndiukara tungita urimu kana tungiwita ki ni ndu wakigo giki ugire here ugi ni hari urimu kana kwaga kumenya ni undu wa kwaga gutaukwo Ngai akonaga umumathirie kiundu kingi fani arageria gukuhoreria mwaraniria ndurahorerekeka tondu weru ni uyuririo ni murugarugo wiho wa githemba gitangitarikikira ndiukara ni uri wathie handu andu magakenererũka magakuhurira rwi magakigiriria ukamba kunyita maiki uguo gakira makiambe maigiririe nigetha ugismeri uri urenda riu kiundu ta kiuru kugiriria Ngai agakira uguo agakwirorera ukarega gukira nduramuhe time riu gwakorwo kimatho kia Ngai ta kiu tugakorwo tukina kugiriria Ngai arageria guturora uguo tukire atwaririe tutingiaririkika tondu ithu turaiga in the name of Jesus maundu maya no nginya magaruruke in the name of Jesus Jehova kenda ukiri uguo akwire ni in the name of Jesus but ni harabatarania ugaramike tondu wega ona Paul oigire mutikanetĩkĩre kwamũkĩra wega wa Ngai tũhũ no nginya mũrutĩre ngarama rĩu rĩ andũ aya rĩ matwĩroragĩra rĩ nigetha matikanagere kutwanagera rĩ mahinda maingĩ makorĩra rĩ no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ wega kũhoya Ngai no ũgacoka ũkarikĩra ũgakira ugeterera nake Ngai akwaririe tondu ni ndingĩũka haha kamburi ngwaririe kamburi uhoro waku uturaga ku riu maundu maikarite atia riu kihana atia amina ni tuonane ndineterera uchirie uria kwa ona ndina gucokeria very true nona riu uguo niguo tuhanaga ta tuthia kwa Ngai gwika mwathani kuhana gutarie Ngai niwe ndirabatara Ngai ona ugacoka na ukiuga amen ona ni uthire
suguri ciaku ona nduneciria ndunarikira ndunagia na time ya gweterera nake Ngai agikwaririe akwire atiriri thuru mahoya maya ri nani ni ngwenda wikiona nona nigetha tutwarane tondu kiria giatumaga Ibrahimu arathimwo ni Ngai ri Ibrahimu arathimagwo ni Ngai ni tondu onaria na Ngai nietagirira nake aririo ni Ngai na Ibrahimu ari tayari aririo ni Ngai ni aiguaga na niekaga uria Ngai akumwira na nigwenda andu manyita muno tondu tuga o Ibrahimu kwaririo kuruta Isaka tukariganirwo ona Ibrahimu niritwo ni Sara igata Hagai na Ibrahimu ngoro yake ni yaregete ndendaga no Ngai akimwira atia Ibrahimu uria kwirwo ni mukaguo Sara wiki ndukomie ngoro wiki undu uriku ucio koguo riri Ibrahimu okire kwirwo ihinda ringi eheria mundu uyu guku tondu Ngai ni amwariirie Ibrahimu agiathika kwi na ithue maundu turabatarania tumenye Ngai arenda twike atia nigetha tumio kombo-ini Ngai arenda tutigane nao nigetha tuikare muturire mugaciru tondu kamburi ndigukuhenia mahoya maria twanahoya ni makinyeire Ngai no Ngai hari na andu arenda wiherithania nao nigetha akurathime nigetha agukinyie kuria wathiaga kwina maundu Ngai arenda ucenjie na riu ugucenjia ati ungikorwo ndurathikiriria uria Ngai arenda gukwariria no kurugaruga no kwanira no kuiga kuria na kunywa maundu mangiri ona mangiekikire tene muno taru niere kuma ria ndaingirire njera uguo na ndindaga akiuga tondu hau niho ndokire kugurikira Ngai ndahana uria tumwiciragia na Ngai ndendaga perepere icio tuhuraga Ngai niendaga mwerekeo mugima na nikieraga Musa atiriri ati nigutwarana nawe nigetha na Isiraeli rimenya atiriri Musa niwe werire Ngai twarana na ithue nigetha na Isiraeli rimenya atiriri niwe unjitite nwanyita Musa ri agatongoria ciana cia Isiraeli agacoka karugama ageterera Ngai amatongorie Musa ni aheaga Ngai chance na Musa ni athikagiriria Ngai onokorwo ni mokire kurakarania na Ngai ri ni tondu ni akirirwo ariria mai maya kirindi giothe kiho nigetha kimenye aririe higa riri riume mai nigetha kirindi gikimenya ni ndaringa kiama no Musa tondu ni angurikite ri okire akiringa ihiga riria na muti mai magituthuka me maruru tondu Ngai nake ni arakarire tondu Musa ndendire guteithia Ngai uhoro-ini wa mai mau na Ngai aimite kirindi giki mai owe Ngai ni acokaga akamenya nigetha kirindi giki kindie ri gucoka ndigituthurira mai kianyua ri nigikumenya ndio hamwe nao na nigikumenya nie ni Ngai uria njikaga maundu no Musa okire akiwa ukaina gukorwo ri ruremu akigutha mai mari akiwa nyua mai kigutha higa ria na muti nyua mai manyu kumukimura Musa mai mane maruru ni maruru Musa akiuria Ngai akimugithi ndikwirire waririe higa riri ucoke urihutie na muti uguo ni ndinakwira uguthe nigetha riume mai andu amamenye turio hamwe ki nao no weri uringire ruho niho mwathani onire mundu uyu ona ndamutwara Kanani akamba guthi kwioera indo iria nene na njega na ni agathie kugiana nao muno akimeraga riu ni muyu uria ngianite na inywe na ni mwakinya riu no ha mutikuhatika riu Jehova akimura we Kanani ni wera no ndugwika atia niguo ndiriga uguo ni tondu wa riri ni tukwenda andu maimio kombo-ini na ni tukwenda andu aya marathimu na kiriko gitu na andu aya ni atiriri Ngai ndakareke mwaka uyu wa 2023 uthire ta miaka iri ingi na ithui ni tukwenda tugie na ugi tume hema-ini cia kwinyarara turie mwathani atiriri Ngai ungienda tugwikire atia ungienda tutwara nawe atia hindi ingi ndahoire ihoya ndarikia kuhoya ri mutumia ungi wari ku kanitha akinjira ni pastor no nyende kuhoya tawe ngimwira niki ni ndaigua igatiriri uria Ngai ungienda gwitwo atia ngwitage ungienda ngwikire atia mwathani ungienda ndugame ndore mwena uriku ungienda njikare ha mwathani ungienda njikare muturire uriku ngukenagie tondu ni wega kuria Ngai ngacoka ngathikiriria thamiri ciakwa iranjira uria Ngai angienda tondu Ngai ni aragia na thamiri na ni Ngai uria njira ri nie niguo njikaga onokorwo ni undu uraniumisa ri nie ni njikaga ugu taru nie mwathani ni ariga kunjira ona njoe kindu nyumba gwakwa heane ngihe mundu ucio agikena muno akinjira nie reke ngwire ciana ciakwa iraturite kwa neighbor ni undu wa kwaga TV nyumba na riu uria wanjika pastor
ndona Ngai na maitho ndamuneire TV ngiruta TV nyumba ngimunengera na ni njikarite uguo mundu ungi agiuka gwakwa mahoya kinjoka mutungatiri utari TV ngimwira ndire ndakwira thiri akigurira nene gukireo iria ndeririirie akindehera koguo Ngai atumire heane iria itendaga akindehera iria ndendaga yungikorwo ndaigire nyambe njeterere ngienengi ati nigetha ndingiagire tondu uyu angiokire akore angiokire akore yo hau koguo ndangionire hatire no okire agikora mawaya marutanie tondu irio ndiagicomorete yari o hau no akijuria kai utari na TV kai kwa fundi asai hari no ndo ndirekeire mundu tondu mundu arari na thina Ngai arandeithia ndimune ona mundu ucio ndanjiririo ndu athirio muthenya ucio netathirio nduko muthenya ucio akindehera TV nene ria ndenda kuga atiriri nigetha andu mamenye uria ndirenda kuga point yakwa ni atiriri ni wega guthikagiriria Ngai tondu reke ngwire nona ona andu acio akuru tuthia kuheirio gutire mundu Ngai ombite ature na thina na gutire mundu Ngai arehire thino ati muico wa uhoro we ugateithagio ni neighbor aca Ngai akombite na agakwigananiria muturire waku wega no he maroho maiyaga muturire wa mundu na andu aingi maikarite muturire utari wao na nikio turoka kumera atiriri mathiai Ngai na ugi nigetha mwamukire miturire iria iyanyu wi munini urathimwo wikirero-ini gia ciana tarika riri ritu turathimwo twakinya ni ciana kumagara turathimwo twakinya ni miaka ya gukura turathimwo twakinya ni miaka iria ya gukura na kwirigwo ri Ngai witu agakorwo aturathimite still tutikaga andu agutunyitagirira tondu turi andu arathimeku tutigatwarwo nyumba iria cikaraga akuru tondu andu aitu ni magakorwo na bata na ithui ni tondu turi andu arathimeku Mr. Kamburi tuthuri tu athuri aria tongu ndimete athuri tige kumeta tuthuri ni tuthuri twiho tuko handu athuri acio tongu na atumia aria tongu ri no aria ona aria o marwaga no guikara na baba ndakwira reke njikara na baba reke tumwandikire mutumia wa wira reke tumwandikire muthuri wa wira cia mwisho akiaria ciugo cia mwisho akiaria aige kana ni nianengere buroti kana migunda kana mbeca iria civengine ni gutawara yani ni gutharana mamutharanaga no thinai ucokio kure moranagia no guikara na baba ni ndikwenda gutango tamenya ni una nyumba iria njikara Nairobi ni nini muno na nyumba cia Nairobi tingikaranika muthuri ucio agateceka agakua ni ng'aragu mutumia ucio agateceka agakua ni ng'aragu na ni ari na miaka yake ya gutura no miaka yake ni airwo ni ngoma na igikorokio kuria kwa ngoma na riu ithue ni ithue tubatie kuingira kwa ngoma tutunyane miaka itu kwa ngoma twicokerie tucoke tutunyane muturire witu wa riri kwa ngoma twicokerie tondu o mundu hari na irathimo iria Ngai akoragwo amuigeire no irathimo ici ni ciiyagwo ni ngoma muturire waku ngoma akautinira gatagati akauhitha umwe ugwikara kwa hinda wina thayo kwa hinda ringi uteceke nginya ugakua ihinda riri ria guteceka ri nirio mundu akoragwo akiuranwo na maundu make akoranwo na maundu make na nigo tuka kwira mukiriria atiriri tukumathia Ngai na ugi ha he muthuri Ngai aramwariria akamwira atiriri weri ihinda riri ria kiambiriria ri ndatwaranite nawe na ni ndakurwiriire muno bara kuri andu aingi mokite mari thu ciaku no hindi ria wagarurukirwo kiambia kwihoka athamaki na neneri ngigutiganiria na riu ni tuguthoma maandiko macio tuhane ta tukurikiriria no point itu iria nene muno andu ingi na mamenye ni andu mamathie Ngai na mumathire uria wagirire ona wathi hoya-ini uhoye Ngai mwaranirie no make sure ona we no wamuhe time akwaririe soko menye uria Ngai arenda wike tondu to mahoya tu ni kurabatarania ukorwo na munabii na niho ndaigire handu hangi uguo munabii ungihota gukuguriria hitho akwire uria Ngai arenda wike nigetha matuko-ini maku ma unini kana ma ihinda-ini riri arika ritu kana mokoro-ini witu tutikanaheo ni irio ni neighbor tugakorwo twina bothi tondu ithuĩ tutwaranite na Ngai na Ngai agatuthondekera muturire witu na ndira
ndirakwira ungikorwo Ngai ari mwena waku na ungikorwo Ngai ni mutwaranite wega mandungikorwo rware asa yati ukuri urwarage cancer we mukuru twikangage nyama hau na ni muratwaranite na Ngai tu wa mateso na kiugo kia Ngai ni kiama uria kiugo kia Ngai kiugaga ati mutumia no ariganirwo ni mwana uria ongete nyondo ciake no Jehova Ngai aria mamwihokete na aria me mwena wake gutiri hindi akariganirwo niyo ihinda-ini ria uria unini na ihinda-ini ria uria ureri wa ciana na ihinda-ini ria uria ukuru gutiri hindi Ngai angimariganira ungikorwo maturaga maigete mwihoko wao hari Ngai na nikio ingihoya muno thiini wa ritwa ria Jesu twitikire kuiga mihoko itu hari Ngai na twitikire kuhoya Ngai o tukimuhoyaga twitikire kumenya wendo wa Ngai ni uriku nigetha twamenya wendo wa Ngai ni uriku miturire-ini itu ri tumio kombo-ini tuikare miturire iria yitu uthomithie ciana ciaku nginya ikinya haria ciagirire ni gukinya uikaranie na family yaku nginya ikare uria ibatie guikara na matuko-ini maku ma ukuru ri ugakorwo na indo ciaku ati we ni kugucanirio uragucanirio uria guikara nawe to ni aramenya muico wa uhoro ni akagaya kindu hari we andu ingi marega guikarwo nao ni tondu gutiri kindu mangigayo Saitani acindwe sana tondu gutiri kindu mangigayo nginya wonaga atigagwe wiki ni morire makimutiga na nduru ni magurukire hakiri ati gutiri kuga ati ndenda kugaya kirathimo kia muciari ati gia kanua kwirwo rathimo matiendaga maroraga niki mami angidigera niki baba angidigera na riu kiu nikio kindu kiria kievate tubatie gukinyira nakio ndatangatha toria Ngai aturaga moyo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka ndakareke ukue na thina ndakareke uture mukombo-ini wa thina na woe muturi uria wi waku uhoe ucoke uthie mbere ya Ngai wirutire igongona ugie atiriri ndagura muturire uria wi wakwa ni ndatigana na miturire ya ukombo minyororo ya yothe twohirwo ni ngoma ni twamituanga thiini wa ritwa ria Jesu ni njiguaga andu makiwa gutire arogi ni reke ngwire Mr. Kaburi ni ndahunjagia kanitha wina andu mayuraga nginya nja no thina gwakwa wari farararara wari ofararara tondu niki urogi wa gwitu wanyumite thutha kunyuma ndionaga undu mwega na ndirahoera andu makohoka no nie kuri undu bado utakinyanire na riria nie ndaimire njera tondu hari undu uria Ngai abundithirie ri nie ndathi mucio tondu ndaima njera ndakorire corona ndathi gwitu tondu ndambire guthi guikara muci hari undu uria Ngai anjirire njike na ndekire maundu mere gwitu ngiamba ngirutira igongona nie mwene na igongona riu ngirinyitithania na nyumba itu ngigarurania maundu ngitiga gwitwo Pastor Mugeka ngitwo Pastor Josiah ritwa Mugeka ngiamba ngirikanja ngicoka ngirutira igongona na ni Ngai wanjariirie akinjira ndirutire igongona ria gucoka utungata-ini wa Ngai na ndiui kana andu no ma understand tondu andu angi no marue na maundu maya no nie ndiriga undu uria Ngai anjaragiria ni ngithie na ni kwari na thina muingi muno tondu ndiri na wira ndiri na ki ndiri na kio na ndiri na ki ni ona ni kindu ndirikirio ni arata nyuaga thubu ni ona ndiendire kwira mami kiria ndiratwara kigongona-ini haria ndahonokeire niho Ngai anjokirie ngithie ngiruta igongona ria gucokio ningi utungata-ini na ti gucokio kanitha-ini uria ndahunjagia Ngai anjirire gucokio utungata-ini wake koguo na Ngai ri hindi ria mworano uguo ndagika imwe ri ugicoka ningi niendaga hakorwo na ngarama ungirutira ya igongona nigetha ningi akuyukie noguo niguo Ngai ekire ona hindi iria thi yorire Jehova ndokire kumioyo uguo aticoke moko-ini make arutire igongona ria murwe akiambo mutharaba-ini thakame igiitika agithinjwo ta kagondu nigetha mundu acoke moko-ini ma Ngai riu nawe ri nigetha ngwataniro yaku na Ngai icoke wega ri no nginya ngihera mehia no coke wirutire igongona nigetha maundu maku maria mayitwo ni ngoma magucokerere ri no nginya ungimenya uria ugwika mbere ya Ngai ukure uthamaki waku ukure riri waku kuu wohirwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu ndenda tuthome nawe maandiko maya na ni njui Ngai witu ni aguturathima na tondu we ni uthomaga Gikuyu wega ri ni maundu ma matuko ma mbere wa keri maundu ma matuko ma tene 16 uguthoma haha mugwanja nginya hau rauga atiriri na riri ihinda riu Hanani uria muoni
maundu ihinda riu Hanani uria muoni maundu yes koguo ni kwari nginya na nabii na ni mathiaga kwariria andu agithie kwi muthamaki uretwo atia Hasa muthamaki wa Juda muthamaki wa Juda akimwira atia tondu ni wihokete muthamaki wa Suriata tondu ni wihokete muthamaki wa Suriata ukaga kwihoka Jehova Ngai waku riu au ni andu ingi morire andu mehokete athamaki makakwihoka Ngai andu makihoka mawira makakwihoka Ngai andu makihoka mbeca ciao makaga kwihoka Ngai ati Ngai umumathagia the last minute riria wathie mathibitari wanyaririka riria wahurana na muturire wa thira niguo uraiga riu kaba mwena wa Ngai o riria step 1 ungiambiriria na Ngai urigiririo na Ngai wikarire na thayu muthamaki uyu arerwo atia ni Hanani uyu ati we ni tondu ni wagire kwihoka Ngai ukihoka muthamaki wa Isiraeli nikio mbutu cia ita cia muthamaki wa Suriata cia honoka cioima moko-ini maku nikio thu ciaku ciaima moko-ini maku ni tondu wihokete muthamaki korwo wihokete Jehova ri Jehova ni angia kurekereria onine thu icio no riu ni ciaima moko-ini maku ni tondu wihokete anene no kihoka muthamaki Asa muthamaki wa Isiraeli ni maita maigana ukoretwo ni maundu ukaga kunengere Jehova maundu macio ukamba kwihoka andu anyu ukamba kwihoka nene ati nginya wira ndungihoka Ngai no akuhe wira no nginya wethe connection na handu wethe Ngai nake Ngai akurehere connection iyo eno Ngai mubango wake niguo kinyanagira mundu uyu ni tondu wa kwaga kwihoka Ngai ri thu ciake ni ciaimire moko-ini ikicomoka ikiura na ndonire thayu ni tondu thu ciaku ingiura hindi rio citegeire mitego umenye ni wikugwatia no igikunina haya na ukende kauga atiriri nikenda ni nyanja kauga atiriri githi Akushi ona Arubi matiari mbutu nene ya ita Akushi na Arubi ri mari mbutu nene ya ita no cio ni munabii urera muthamaki uyu ina ngari na ona andu meguthie mahicite mbarathi aingi muno yari mbutu ina ngari na andu mahicite mbarathi no riri tondu wa uria we wihokete Jehova ni tondu wa uria wihokete Jehova hinda riu ri hindi iyo ni marekereirie akimaneana moko-ini maku haleluya hindi iyo ri Jehova ni amanekereirie moko-ini maku haleluya ni maita maigana Ngai akuruiriire ugacoka we mwene ukeruta moko-ini ma Ngai ni maita maigana Ngai akuhonoketie ugacoka ukaga kurumirira wendo cio wa Ngai na nikio maandiko maya mararingana na atiriri tumathie Ngai na tumumathie na ugi tuikaranie na Ngai na tuikaranie na Ngai na ugi tutigetikire kuma wega-ini wa Ngai tutigetikire kuma njira-ini cia Ngai tondu muthamaki arerwo ati ni munabii githi mbutu icio ingi citiakire na andu marahaica mbarathi githi matiakihaicite nginya ngari cia mbara githi matiakire andu aingi muno gukira kambutu gaka kaima moko-ini maku no githi ni tondu uria wehokete Ngai ri githi Ngai ndamaneanire moko-ini maku ukimanina ndirenda kwira andu aya atiriri thiini wa ritwa ria Jesu ungikorwo mwihoko waku ni Ngai ri no ungikorwo muoroto waku ni Ngai ri tamenya no urihota thu ciaku ungikorwo mwihoko waku ni Jehova ri tamenya magerio macio me mbere yaku no uri matoria kana ni agwa kwanyu kana ni aga ngari mari wiru na muturire waku no uri matoria ungikorwo wihokete Ngai mundu mwihoki Ngai ndari hindi arerumika mundu mwihoki Ngai ndari hindi ariohwo mundu mwihoki Ngai ndari hindi ari thina mundu mwihoki Ngai ndagakue muconoku ni tondu Jehova ni ari mutegura mitego-ini ya thu ciake muthamaki arerwo ati ni munabii githi andu acio ndwa mahurire ni tondu uria wihokete Ngai githi Ngai ndamaneanire moko-ini maku no riu thaa ici ni tondu ndwihokete Jehova ri nikio Ngai araneana nikio mbutu cia mbara irora kiende kauga atiriri ni gukorwo Jehova o ruragia maitho kundu guothe thi yothe Jehova ruragia maitho thi yothe ona umuthi uyu akionania ati ena hinya muno wa guteithia andu aria mamurumagira akionania tathoma hau wega ni kenda irauga atiriri ni gukorwo Jehova o ruragia maitho kundu ati Jehova oruragia maitho kundu guothe thi yothe akionania ati ena hinya muno wa guteithia andu aria Jehova ni kuonania arenda kuonania ati ena hinya muno
wa guteithia andu aria mamurumagirira na ngoro yao yothe. Hallelujah. No riu tambothome hau ringi ni hau ona tungikinya arauga atiriri akiriega biu no arauga atiriri ati ndi gukorwo Jehova oruragia maitho kururia kundu guothe thi every corner thĩinĩ wa thĩ ati ena hinya muno wa guteithia andu aria mamurumagirira na ngoro yao yothe. Yes. Kiria gitumite twage kuona uteithio wa Ngai ni gukorwo ngoro citu ciothe itire kwa Ngai. Yes. Nuthui kwa Ngai, nuthui maundu-ini ma thi ni uraya nginya Ngai gicunji giake gia 10 ageria gukorora kona ngoro yaku yothe ndiri kuri we. No kiugo giki kia Ngai gitire hingica kireiga Ngai aroruria maitho akienda kuonania uria no hoti wa guteithia andu aria mamurumagirira na ngoro ciao ciothe. Andu a Ngai toria Ngai aturaga muoyo. Rekei turumirire Ngai na ngoro citu ciothe. Rekei tuheane kwa Ngai. Rekei tutungate Ngai na hinya uria twinaguo. Rekei tuonanie ona ithuĩ nĩ twendete Jehova. Akiururia maitho make atungane nawe ukimutungatira no mwihokete na ngoro yaku yothe. Wone egukuruta thĩna-inĩ akuhonokie andu marigagwo niwe. Tondu ugukorwo wi murathime na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha nĩ mbara na kĩeha. Kirathimo kia Ngai gitire maithori. Aca Ngai akurathima ni akurathima ati Ngai ena hinya na aroruria maitho thĩ yothe akienda kuonania uhoti wake. Ngai uhoti wake urotungana muturira waku mutwirori na mututhikiriria. Jehova arokugarurira muturira waku nawe urorugama uthio tunyane miaka iria wiyetwo ni ngoma umicokie muturira-ini waku. Riri wa muturira waku Ngai agucokerie tondu Ngai ena hinya ucio na uhoti. Thoma maandiko macio no riu ni wikite undu wa ukigu muno. Ni wikite undu wa ukigu no ukirwo ni Ngai ni wikite undu wa ukigu ni tondu wa kwenda gwitongoria ni tondu wa kwa kwihoka Ngai ukambia kwihoka riu tondu ukoragwo kidiru na dollars ukoragwo kidiru na pound riu gutire undu ungi kuinainia we riu we wihokete mahinya mau maku wihokete mabesa mau maku wihokete utongo cio waku undu ucio Ngai arona wi mukigu na arera muthamaki ati riu weri ni wikite undu no kigu muno ni tondu wa kwihoka hinya wa andu ukaga kunjihoka. Rekei twihoke Ngai. Ni taruta ni ngigarura maguru makwa ndihoke mundu. Ngai ni akundumanira ani akunjira Josiah ni wikite undu wa kigu muno. Ririkana riria wari handu hatari mundu wa gukinyagira uria twikaranirie no uria twaranirie no uria ngurutite kou na haria ngukinyitie. Tiga kwihoka andu numirira no akihoka andu ri ndwagika undu wa ukigu nawe muthiro waku ndukiri o hau tondu ndungikihoka andu wage guthira na nikio urona andu marakurumana ni tondu wa kuiga mihoko yao hari andu. Mundu uyu wa Ngai ni aguthi wega. Atiriri irauga atiriri no riu ni wikite undu wa ukigu muno ni undu gwata umuthi ni ugucoka kugia na mbara. Ni ugucoka andu mena mbara ni tondu wa kweherera Ngai. Ati ni wikite undu wa ukigu ni tondu ni wihokete thamaki athi ukihoka mahinya maku we mwene tondu wi muthamaki. Riu Jehova araiga ati gwata umuthi ukwambiria kugia na mbara. Andu ingi magite na mbara ni kwehera raini-ini ya Ngai. Kuri andu guku mathire mabũrũri ma nanja makiuma gũkũ marĩ ahonoku mũno ona kana magĩthiĩ kũu makĩona mawĩko ma Ngai magĩtĩa Ngai no gwĩkinya handũ mĩhaka ĩkĩarama makĩehera wega-inĩ wa Ngai. Ona rĩu andũ aingĩ maiguaga nĩ kĩhunjio magarũgarũngio ũguo mathiĩte no ndeto itarĩ kĩguni nĩ megũcirũmĩrĩra nginya mũico-inĩ marore nĩ atĩa kũrathi. No ndoka kuga atĩrĩrĩ tũtigeke maũndũ marĩa Ngai onaga marĩ mũkĩgu. Rekei twĩke maũndũ marĩa Ngai onaga me ma ũgĩ nĩgetha twabuata njĩra cia Ngai nacio itukinyie kuria turathie. Tondu mundu wothe ũgũikara mũbango-inĩ wa Ngai arũmĩrĩre Ngai na ngoro yake yothe. Kiugo kia Mwathani kĩiga Jehova nĩ akwĩonania ũrĩa na hinya wa kũmũhonokia. Mundu ũyũ nĩ akũrĩkia wega. Mundu nĩ akũrĩkia wega. Nĩ akĩenda kũmenya ũrĩa akũrĩkia. Tondu 10 rauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Asa
agikirakarira mundu ucio muoni maundu muno. Mundu uyu haca muthamaki ni arakarira munabii akimuikithia nyumba ya korokoro, akimuikithia nyumba ya korokoro tondu iga munabii ndarandathira wega. Munabii oka kunjira ni ndiganeirie Ngai, munabii oka kunjira ndiratungatira Ngai, munabii oka kunjira ndirutire igongona, munabii oka kunjira ndute gicunji giakwa gia 10. Nio uria nyonaga mbeca ciakwa na thina. Munabii ndararia wega. Riu acari tondu akirira mapawa ri agikithia munabii ucio korokoro nigetha atige kwaria maundu macio araria to matiramukenia. No maundu maya korwo muthamaki ni aramathikiriria na ugiri ni mwangiarumirire tondu ni mangiamucokirie hari Ngai na muico wake ni angiarikiririe wega. Mundu ni akurikiriria wega, ndekurikiriria wega ni tondu aca ni gukorwo ni arakaritio niwe muno ni undu wa uhoro ucio. Ningi aca akihinyiriria andu amwe angi matuko oro macio akimahinyiriria. Na atiriri ciiko cia aca cia mbere ona cia kurigiriria ri ni ciandikitwo ibuku-ini ria athamaki a Israeli. Nitiguo na riri ndirenda urikia hau na riri mwaka wa 30 ri na kenda iria aca akorirwo athamakite ri ni arwarire maguru naguo murimu ucio wake ukimunenehera muno. No riri hindi iyo arwarite ri ndaigana kurongoria Jehova tiga o guthi athiaga kuri athondekani nake aca agikoma hamwe na maithe. Naguo mwaka wa 40 aca agikatia athia haria hange riri mariko makaime oro mungiate cama tondu aca aria mekuo thaa ici ni ingi muno tondu aca ni arongori ni athiaga kuri athondekani ati aca ri ahingirithia munabii ndakerwo uhoro wa ma. Imagine aca uyu ri na kiarwara maguru na ti woguo aca ri reke tucokere haha wigue etuite ni mugi muno ndu wa kuhingirithia nginya munabii ni atuma thikiriria na atiriri ciiko cia aca cia mbere ona cia kurigiriria ri aca ti hau hindi iyo aca ri agikirakarira mundu ucio muoni maundu ona ti hau ni haha ningi aca akihinyiriria andu amwe angi matuko oro macio. Munabii uria aca arigaga uhoro wake ri aca arakarire nginya marakara make akimaikiriria andu angi tondu nierwo uhoro ni munabii niigua munabii ndararatha uria kwagiriire amuoya muikithia korokoro acoka iganenie riu akiambiriria kuhinyiriria andu aria angi akimahinyiriria muno tondu riu ni aramenya niwe riu ni ariganirwo ni Ngai. Ngwiciria atiriri mutungatiri nyambe ni agite tha cia Ngai. Mundu riu ni athiritwo ni roho ena mwiri na riu hau ni andu ingi makinyite andu mareka maundu na umwiri andu ona okorwo ni kuga mariga ni gutungata Ngai maratungata Ngai na umwiri matire na roho wa kuiguira ng'ondu tha marahinyiriria nginya ng'ondu icio marahoera maracukuma magaitiga andu mamaikia kona-ini nginya andu kaigua ni mehera kigongona-ini tondu makuithitio mirigo makaga thayu. No Jehova ndokaga nigetha tukue mirigo, Jehova okaga agatukuira mirigo. Jehova ndokaga nigetha tutuike ngombo, no Jehova okaga agatuninira ukombo. Uyu akorwo ni munabii ri handu igue munabii acokerere Ngai ri aikirie munabii thiini agicoka akimenya nawe ni ukunjitikia na ni ukumenyanenia muthamaki akiambia kuhinyiriria andu thuru kuhinyiriria andu aya niguo kiugo kia Ngai kiiga atiriri nake Ngai ni tondu ni amenyete muthiro wa mundu ni mukinyu akimurehere murimo wa maguru na akihinyiriria andu aya angi ngucia nigetha thimu ria yugaga ili iwe funzo kwenu na wale watu wako na tabia kama ya ule no Ngai ni aroraga muthiro wake o toguo auga ati aca ni aherithirio muno ni Ngai tondu athite nginya kuri athondekani gathoma kabatika ka maguru andu aria mararwara mirimu ya maguru mwimenyerere muno no ko hari mundu nu hari mundu ahinyiririe mundu akimutunya mugunda riu arwarite maguru niguo we wana hinyaniriria ni ukurwara maguru kana kure mutu wa muhaka
maguru harauga atiriri maguru matirwaragwo uguo ungikona warwara maguru umenya ni your destiny yohwo ungikona wina thina wa maguru umenya wewe wi muroge kana wi murume kana wina irakaro ria Ngai. Yes 12 niyo rauga atiriri na riri mwaka wa 39 na kenda iria Asa akorirwo athamakite uguo ni mundu wari ni muthamaki ni athamakite miaka 39 ni arwarire maguru naguo murimu ucio wa maguru ukimunenehera muno ukiimba maguru magicoka magiputhuka arafu guku makinya-ini makigia na ruo no riri hindi iyo arwarari ndaigana kurongoria Ngai tondu ni aramenya matire hamwe na Ngai na ni aramenya unabii uria warutitwo iguru riake koguo ndangiathire kurongoria Ngai tondu ni unabii ungi murito muno guka iguru ria maguru mau make we onire wega athie kuri arigitani ni ahonire tiga o guthie athiaga kuri athondekani thatini kauga atiriri nake Asa ndahonire agigikoma hamwe na maithe mao naguo mwaka wa 40 riu abokinye hau no hinge Bibilia tamba wiri andu ni haturathoma tondu andu no maguturia turathoma maundu ma matuko ma tene wa keri 16 kwambiriria 7 yes riu hinga Bible andu wa Ngai ni njukite ata munabii maundu maya maratukora maubituko maya maraimira thi ni hari handu tutigite njira cia Ngai ni hari handu tuhuthitie kigongona kia Mwathani ni hari handu hokite tugokirira anabii a Ngai urenda kunjira tha ici tondu turona YouTube tutiri itumumu na ni turaigua ni anabii a Ngai aigana mathinikanitio ni YouTube ino magathira ni gukirirwo na kwanikwo ni andu magaconorithio mundu uyu uri areherwo ndumiriri tariu ri he mundu uranjiria atiriri na ni mundu mwega muno ni muhunjia we ahunjagia akihunjia no ni athire kanitha-ini umwe agikiaria maundu maria Ngai amwirire no kanitha-ini ucio mutungatiri wa kou niwe wabangire uria mundu ucio ekunyaririka ndu mundu ucio ri thaici ndari kanitha thaici ndari na mutumia thaici ni munyaririku ni mutangira kitu no anyariritwo ugo ni tondu ni athire kuruta ndomereri na akiuga kanitha-ini uyu ri ni murahuthira magongona ni murahuthira roho tari wa Ngai gukwina kigongona kia Dephospa na Ngai anjira njuke ndikimunya nake atana kimunya ari mumunye na ruri toto uyu acio ndukuona ni ekithia munabii thiini na ni mbiria kuhinyiriria andu na atire handu mandiko mariga kana munabii ni aimire thiini no mandiko maya ni maraiga atiriri acio muikania thiini ri ni arwarire maguru agicoka akihinyiririo ni ndwari iyo agietha arigitani makiria mbia ciake agietha aganga makiria mbia ciake no tondu ndarongoririe Ngai ri agikua na riu we utanakua ri utanathinikana biu ri cokerera Ngai angikorwo hari handu wathukirie wira wa Ngai ni tondu andu aingi muno manathukia wira wa Ngai ungikorwo hari handu wanathukia wira wa Ngai angikorwo hari handu wambikire ndeto cia kigongona cia mutungatiri nigetha kanitha watukange no thire mutungatiri ucio aturage na thina na ari mwete ni Ngai ni tondu wa kanua gaku we niwe wahuthukire guthukia wira wa Ngai riu thie mwe mwene wirutire igongona mbere ya Ngai ucokio here mehia macio Ngai akuiguire tha utanarwara maguru tondu warwara maguru ni makugiria taru ni hari undu njui muno no nducio ni nduka utuike topic mere no ito niyo sense ya kumenya kiria kirakuria ungiona warwara maguru umenye your destiny ni yakamatu na nduri hindi ugakinyaniria cioneki ciaku andu aria marwaraga moko umenye utonga waku ni muohe yungikaigua ni uraganda moko nduri na pici uturawiguaga moko makiganda nginya guku gutura we mbeca tiri hindi karugama moko we muohe kwaga kunyita utonga he maundu matiganite mundu iguaga mwiri-ini waku na andu aingi mariagwo ni kiongo magatengerera ndawa aca
abothie kwĩ mũnabii akwĩre kĩongo kĩrakũrĩa nĩkĩ andũ arĩa athomu mũno na andũ arĩa me plan nene mũno nĩ manyitagwo nĩ kũrĩo nĩ mũtwe na mũtwe rĩ ũngĩigua gĩkarĩo nĩ mũtwe rĩ ũmenye plan ciaku ciothe irio planaga itigakinyanĩra ũgũtũra ũcoraga maũndũ matarĩ ma gũkinyanĩra koguo no nginya ũmenye nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka mbere ya Ngai nĩgetha ũkũmĩrwo roho ũcio okorwo ti marakara ma Ngai no korwo nĩ kĩrumi no korwo nĩ ũgũkanoganga maũndũ macio nĩ megũthira no korwo nĩ marakara ma Ngai ũkũbatarania ũhere mehia no korwo nĩ kĩrumi kana gũthiĩra ũkwagori ũkũbatarania wĩrutĩre igongona ume ũkombo-inĩ ũcio mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere tũgũkinya hau tũtikũmahe ũhoro mũingĩ tũmere atĩrĩrĩ mwĩmenyerere mũno mũtikarware mĩrimũ ya magũrũ na memenyerere mũno kwa gũthikĩrĩria anabii na mwĩmenyere kwa gũthikĩrĩria anabii mwĩmenyerere mũno kũhũthia tarũ nĩ mũraigua gĩtingithia gĩkĩ kĩragĩire kũrĩa kĩũragĩte andũ aingĩ maũndũ mangĩ matibatiĩ gwĩkĩka Ngai atatũguũrĩirie no marekĩka nĩkĩ tondũ ona Ngai atũguũrĩirie twambagĩrĩria gũtheka tũkĩhũraga anabii acio tũkĩmwĩraga nĩ mwĩkĩrĩro nĩ maheni araratho maũndũ moru agakwaratha maũndũ mega nĩkĩ mũnabii ndũrona araikio korokoro tondũ arerwo atĩrĩ nĩ aca ũrandathĩra ũndũ moru nĩkĩ ũrarega gũroka kũnjĩra atĩa atĩ nĩ ngũhũrwo atĩ kuma nĩ mũnabii amwĩra atĩ nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu wĩkĩte kuma ũmũthĩ nĩ ũkwambĩrĩria kwarahũrĩrwo mbara na mbara itigathira mwena waku after that rĩngĩ thĩ ndũrona mũnabii mũthamaki wa gũthiĩ nginya akarwara mũrimũ wa magũrũ Ngai arotũiguĩra tha amen Ngai arotũma tũmũmathe na mũmathĩre ũrĩa wagĩrĩire amen Ngai arotũma ihinda rĩaku rĩtikorĩre amen na Jehova akũnengere mũtũrũ ũrĩa wĩ waku amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen amen maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ na mũtungatĩri nĩ kũgwetete hau gatagatĩ-inĩ ngwĩciria nĩ Isaia waragia ciugo icio atĩ niĩ nĩ kuuga ndoigire ũũ o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria noguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ na niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ndũkanine o hĩndĩ ĩno ndaigananĩria matukũ makwa gatagatĩ amen nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mũnabii na nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria he mũndũ werirwo watũmĩirwo ndũmĩrĩri ya maheni rĩu nĩ practically gũkũ tarĩu njũke ngwĩre Ngai anjĩra wĩhinge thikũ 21 na ndĩrenda gũkũherithia na tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkĩtie mũno rĩ we nawe ũtĩenga wĩhinge thikũ 21 no ndakwĩra rĩrĩa mũthuri ũcio ehingire thikũ icio ndakwĩra reke ngwĩre mũtungatĩri Jesaya arathimwo na irathima rĩtamenyekaga rĩu nginya ũyũ watwarĩte ndũmĩrĩri rĩ arĩaga kũoyũ rĩu erire akabarĩ we ũngĩekĩte atĩa ũngĩahingĩte nginya inyuĩ mũraratha na maheni menya ndũgakorwo ũraratha na nĩ kĩrathimo ũrandehera tondũ nĩ angĩkorwo nĩ Ngai wa gũtũma ũhenie niĩ nĩ ngwĩka ũrĩa Ngai anjĩrĩte no consequences no nĩ atĩrĩrĩ ũmenye mũnabii akũrehera ndũmĩrĩri we wage kũhingia nĩ ũkũherithia andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mũnabii ũyũ ũrakũhe ndeto ciama o ũgĩciragia nĩ cia maheni Ngai witũ amũrathime mũno o toguo mũtungatĩri atwĩra na nĩ wega tũthikagĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩ wega wĩmenye kĩrĩa kĩngĩtũma ũrware magũrũ nĩkĩ nĩ wega wĩmenye ũtanarwara magũrũ kana hihi he mũndũ ũrokĩrĩra ũrĩa ũngĩtũma ũrware magũrũ ũguo nĩ wega tũmenyerere magũrũ maitũ nĩgetha destiny citũ citikohwo nĩ wega tũmenyerere moko maitũ nĩgetha ũtonga witũ ndũkae gũka moko-inĩ na nĩ wega tũmenyerere meciria maitũ nĩgetha plan citũ citikae gũthario nĩ ũrĩa mũũru namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 amen namba ya mũtungatĩri nĩ 0722 344 785 0722 44 47 4785 iyo niyo namba ya mũtungatĩri Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra na gũtwĩroragĩra na mũgatũthikĩrĩria na mũtungatĩri hĩndĩ ĩngĩ twagwĩta ũkatwĩra Ngai witũ nĩ egũkũrathima na niĩ nĩ njũĩ ndũgũtũma mũndũ arware magũrũ nĩ ũndũ wa kũmũrehera ndũmĩrĩri akaga kũmĩthikĩrĩria otherwise nĩ megũthikĩrĩria na mabuatĩrĩrie nĩgetha muone Ngai amen amen